Rugarĩ wa ndereti iyũ gatagatĩ-inĩ ka mawokiri na ataramu a watho igũrũ rĩgiĩ itua rĩa kũrigĩrĩria mangavana arĩa manyitwo na ungumania gũikara nja ya wabici nĩ ũhoretio. That the order of the learned trial magistrate directing the appellant not to set foot in his office until his trial is heard and determined did not amount to his removal from office and violated the Constitution. Mũbango wa kwenda gũteanĩrio gwa itua rĩrĩ rĩrĩa rĩahandirwo nĩ Jaji Mumbi Ngugi tarĩki 24 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ rĩthatĩte thutha wa jaji wa igoti rĩa gũcokia macira riko Jamila Mohamed kuga rĩtingĩenyenya amu rĩatuirwo kũrũmĩrĩra mũtaratara wa gatiba. Rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ gavana mũmbanĩre wa Kiambu Ferdinand Waititu na mũrunawe wa Samburu Moses Lenolkulal arĩa marahandĩte cira wa kũregana na itua rĩrĩ mwena wa igoti ũkiuga gũtirĩ jaji kana mũcirithania woroteire kweheria mũndũ kuma wabici-inĩ na ũguo nĩ mũtharaba ũbatiĩ kũigĩrĩrwo ciande-inĩ cia arĩa manyitwo na ungumania na ũ ti kuga nĩ matunyũkithio gaturwa kao. It is recognized that the bail terms imposed are intended to eliminate the possibility of witness interference and evidence tampering in exchange for the granting of bail, as did the High Court. Gavana Lenolkulal athitangĩirwo ungumania wa ciringi milioni 84 hamwe na mahĩtia mangĩ ma ũhũthĩri mũru wa wabici, Waititũ ungumania wa ciringi milioni 588 na wa ica ikuhĩ kũmbwo moko nĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, nake agĩthitangĩrwo ungumania wa ciringi milioni 380. Othe aya gũtirĩ ũtũraga wabici. Itũmi imwe cia mawokiri na athathaũri a gatiba cia gũikia gabirũ itua rĩa Mumbi Ngugi nĩ hamwe na kwĩyũria ciũria cia kana itua rĩrĩ rĩkĩrĩirwo kũrũmĩrĩra mũtaratara wa gatiba kana gaka nĩ gacĩra karĩa atongoria anene marĩhũthagĩra kũiga thĩ atongoria arĩa matarenda kwĩgucia kwa macira ta maya manene marĩa mũthia kumana na gũteng'era kwa mahinda maya gũikia nja atongoria ihinda rĩao rĩa wathani rĩathira cira ũtathirĩte na gũtebeba kwa ũtungata wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya mwanini ya gavana nĩohe moko ta ũtongoria wa kaunti ya Nairobi ũrĩa rĩu ũikarĩte ta maĩ marĩ irũtũ amu gũtirĩ mũnini wa gavana. Anini a magavana hihi no mecirie gũtacũkia ikinya rĩa kwenda ũigĩrĩrĩki wao ũthathaũrwo kerĩ nĩguo kũmenya kĩhonia mangĩrehe rĩrĩa anene ao mangĩkorwo matarĩ wabici. Rĩrĩa tũraugĩte rĩrĩa twĩrĩga gũcemania mũthenya wa Jumatatũ nĩ twaugire ithuĩ tũrenda ũtua wa Jaji Mumbi Ngugi ũrũgame tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ungumania nĩ gũthũkĩtie bũrũri ũyũ witũ na tũrauga mũndũ nĩ akue mũtharaba wake. In conclusion, therefore, we find this appeal devoid of merit and dismiss it in its entirety. The appellant shall bear the costs of the appeal. It is so ordered. Magavana marekora mũtino-inĩ wa kuma kwa Njũngũrĩe magathiĩ kwa Njũngũmerie na rĩrĩa manyitwo na ciĩko cia ungumania ajumbe nao makanyitia njama ya kũmahagũra na rĩu Waititũ nĩ mũhagũre. Maybe for deliberate intention. Gĩtagatĩ-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ kanjũ ya magavana yugĩte angĩkorwo igoti rĩa gũcokia macira riko rĩtikũmahatũra magũtemera gũteng'eria mateta mao igoti-inĩ itũgĩru. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.